Afya yetu jukumu letu. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ kuma kaunti ya Nairobi arĩa mekũgenete thingira-inĩ wa iregi kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto eyumĩririe gũtetera tabarĩra ngũrani cia thirikari arĩ hamwe na mũbango wa SHA. CHPs hoye! Ruto augĩte mũbango ũyũ wa ũkinyanĩria wa motungata ma ũgima wa mũingĩ nĩ gĩtugĩ gĩa bata thirikari-inĩ yake, agĩtarĩria atĩ mogarũrũku marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa sekta ĩno matingĩringithanio ona hanini na mũbango wa hau kabere wa NHIF. There is a world of a difference between what we are delivering under universal health coverage and what was happening before under NHIF. And that is the plain truth. Akĩringithania mbeca iria thirikari ĩhotete kũrĩha kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA, Ruto augĩte SHA ĩkoretwo ĩkĩrekereria makĩria ma ciringi birioni 12 o mweri ũkĩringithania na ciringi birioni 5.6 iria ciarĩhagwo nĩ NHIF ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3, na otaguo namba ya andũ arĩa meyandĩkithĩtie na mũbango wa SHA no ĩthiĩte na mbere kuongerereka. We must leave politics aside. Our nation is changing. Health is changing. Wiki hii kufikia Jumatatu tutakuwa tumelipa bilioni 12 ya mwezi huu. Athiĩte na mbere gũtarĩria ũrĩa thibitarĩ ikoretwo ikiamũkĩra mbeca hatarĩ mĩhĩnga na ũrĩa kĩgĩna kũrĩ mathibitarĩ kĩongererekete. Afya haiwezi kufaulu kama hatuna vifaa, equipment. Na nilisema tutaweka mpango ambayo equipment itakuwa katika mahospitali zetu bila ya counties kulipa, watakuwa wanalipa wakati zinatumika. Maya mothe akiuga makinyanĩirio kũhĩtũkĩra ũteithio wa maabitha aya kũrĩa eranĩire gũthiĩ na mbere kũmahũra njeki na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ maramũkĩra mathomo mahinda kwa mahinda nĩguo kũmahotithia gũkinyanĩria wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire. The government of Kenya, working with our counties, will make sure that every community health promoter has SHA as a coverage. Each and every one of you. Ona kũhanĩra ũguo, Ruto ndanaga gũkĩrĩra atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra tabarĩra ngũrani cia thirikari arĩ hamwe na waki wa nyũmba cia raithi, akĩagithia kĩene uge wao wa atĩ nĩ magateanĩria imwe cia tabarĩra ici mangĩkaiyũkia wathani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka twerekeire. Hawa watu watasambaratisha nchi yetu. Hawa watu, kwa sababu kama mpango yao ni kusema watu waishi kwa slums, kama mpango yao ni watu waendelee kupambana na gharama ya hospitali ati SHA isiwalipie, hawa watu ni watu ambao wanatuchezesha karata ya pata potea. Hawana sera, hawana mpango, hawana agenda, hawana hata akili. Hawa ni watu wako chini sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngina wa Wadũrũ.